munene Karanja onake ni ratunyita wega wikuria mwena wa Nairobi uraiga wa ukiririo andu a bare ya Gadu atabitha na mwarimu Gadu Kabiti Primary School TBT yakwa ni nyama ya rukuri. What was that? Okay, interesting. Ni gukogiuria kihumo murugeto Mary Hector wikuria kia mwangi kia muringa kuona origi wa Maria wa Mai Mahio. Good morning. Wikuria mwena wa Slaughter kwigatu hamwe mutambo-ini mundu ugwitwo Anthony Gashuga. Good morning. Na mundu ugwitwo Philip Kamawazima na mundu ugwitwo Pato onaiga kuna Faris wa Furniture Karish wa number 10 mundu ugwitwo David Njoroge na Kogi wa Nyakahura onaiga ikuna Unbutton Singer David Kamau Christine Wamboi atawena kuona ndani ya mtambo. Thank you very much. Niguthi na mbere na gukoro kinyitanira na ithwe we haria hothe ukiri tukenaga muno ririo gukoro ukiaraniria na ithwe twe hari gukoro tukiingira thiini wa ikereka ria kindu gigwitwo Kayukaro riri nigetha tukoro tugikirora maundu ma uteti no tongoria na njira ndikadikiru na of course tutikoretwo tukiri ageni thiini wa bururi witu wa Kenya ni tuonete maundu maria makoretwo magikihanika kindu gigwitwo kira hiyoite ciande muno ni kindu gigwitwo ukihagura munini wa mutongoria wa bururi niwe Rigathi wa Gachagua Deputy President na kuria muthenya wa Tuesday twakionire abunge makiria ma magana meri we magikiuga ni maretikanirie na makaiguithaniria ni agiriro ni gukorwo agitakiri egiteini. Of course ndukirehete gahiha muno makiria na muthenya wa umuthi tugakorwo tukigenerwo ni ageni aitu aria himakoretwo mari kindu kihiuhite kana manyithetwo makoretwo mehau guo thini wa gahiha icio ciothe. Ni turi na mubunge wa hau kabere wa kuria county ya Kiambu Ferdinand Waitito na ni turi na mubunge wa kuria mwena wa kindu gwitwo Embakasi mundu gwitwo James Gakuya nigetha tukorwo tukiraniria nao nigetha tukorwo tukihurithania meciria na tugakiuria what does this mean politically from a national level na oho ni tugukorwo tugikiurania na thini wa kindu gigwitwo kirima what it means hari noteti notongoria wa bururi witu wa Kenya. Na of course tugukorwo tugiterefo ni mundu witwo Maina Kihumo ikereka-ini riri na ngagikunyitwo geni muno makiria nigetha waranirie na ithwe nigetha ukorwo ugituhe mawoni maku nigetha nawe ukorwo wi party ya ndereti ino. Nie mwari wa Ngethe ndithiete haraya ndirio guku thini wa studio guku guo cihanda thaigire na ndagika iguru tugukorwo tukinyitanira na His Grace mundu gwitwo Bishop Ben na kitukorwo tugikiranĩria meri matatu umuthi no twihagira nyungu yari kiratha tondu ni muthenya wa Thursday no kwa ihinda riri gutige moko-ini mega ma mundu gwitwo Maina Kihumo ikereka niria Kayukaro riri wakwa ni gukuria na njira ya gitio ndukai kunyigenyura mutambo. Oya gatho cia mwanya thangio muno makiria ngonyitego ni ororenge ruciniro wa kirathimo na ngwiraga twakinya mathata maya ni guteretanga ni kunanira njongwa ni gukorwo tugikiaria ni gucira turacira na turacira iguru regie cia bururi turacira iguru regie cia murima walisema usiguza mulima lakini mulima liguswa ogo ni gutokorwo tukiurania ni tondu na kwina nginya mbeca irutetwo ni tondu wa mutaratara uragithie na mbere tukorwo tukiurania ni ciake oaci mwande na uruciniro wa umuthi nyamu aria makoretwo magikora moko-ini ma thirikari na njira nene tugukorwo tukiaria ndeto yo na niki gikoretwo githie na mbere niki gikoretwo gikiria kingi turi na governor Ferdinand Waitito rio governor wa kuria county ya Kiambu ni tugukorwo tugicira nake ni ekorete moko-ini ma ona ni erega gukorwo akirara thiine muthenya ungi tugukorwo tugikiuraria na agitwire niki kiragithie na mbere kai athukirie maundu kana ni atia turi na mubunge wa Embakasi ya Rugongo Mheshimiwa James Gakuya thiini wa studio cito oronake anarutirwo tondu niguo nginya ni guthitangwo atianga ndi cianga ni kwarutwo kindi tugukorwo tukiurania niki kirathie na mbere na nditiburano ino yothe ikumatiga ku na omarugamite mwena uriku. Karibuni sana.
na gavana go kunegereria mwaru ni getho kiethia mwiroreri tukimenye ugitaria atia thutha gukorwo tukigwa no wathuka thukio kidogo. Ndia ikara wa mbere ni kujita guku. Thank you. Wa mbere ngwenda kugeithia andu aria othe maranyona. Ndimere ndiri ho na ndiri na uru. Na ndimere ona kwiragwo ona cia cingithira kara. Turi ukuo. Ona twatinde kuria tutindikitwo ni thirikari. Oya. Ithuĩ tũkwĩyũmĩrĩria tondũ ũrĩa twarĩ o kuo na tũrĩ o kuo na no tũgakorwo kuo. Na nĩraiguĩte ũhoro ũcio nĩ ũrarĩtio nĩ kinya mheshimiwa witũ Deputy President kũrĩa kanitha-inĩ nĩaraugĩte wega mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Kieni kumagaria ciana iria ciarĩ na mũtino. Nĩ aririe ciugo cia bata mũno akiuga andũ aitũ tutikamake tondũ twarĩ o kuo na hĩndĩ ya mau na tũrĩ o kuo na tũgũtũũra oro kuo. Na bata mũnene nĩ ithuĩ tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe tũnyitanĩte ta andũ amwe tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩaugire atĩ nyũmba na rika itiumanaguo. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũkaumana. Gũtirĩ hĩndĩ gwatuĩka atĩ tũrĩ andũ amwe tũtirĩ amwe. Na rĩu koguo rĩ ona mũndũ ũrĩa ũreciria atĩ no ahote gũtũgaya ũguo nĩ ũndũ ũtangĩhoteka. Na rĩu koguo nĩkĩo ithuothe thaa ici twagĩrĩire gũkorwo tũnyitanĩte na twĩ ngoro ĩmwe. Wa mbere kuga gũtirĩ mũndũ ũmwe witũ agĩrĩire gũconorithio, gũtirĩ mũndũ ũmwe witũ agĩrĩire gwĩkwo gĩko kĩũru, na gũtirĩ mũndũ ũmwe witũ agĩrĩire tũmwĩrorere agĩikĩrio mahiga nawe ũkoya ihiga gũikia na araikirio nĩ andũ angĩ na maramũikĩria nĩ ũndũ wa interest ciao ti citũ cia rũrĩrĩ. Acio mareka ũguo othe mareka nĩ ũndũ wa interest cia gũteithia matũra mao na andũ ao no ti interest itũ. Na twara ũguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ Gachagua rũtirĩ kĩndũ kĩngĩarorio. Hĩndĩ ĩrĩa anjĩrĩirie kwaria ũhoro wa andũ aitũ a Kĩrĩma nĩ magĩrĩire kũrorwo. Hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩirie kwaria ũhoro wa share. Na obviously rĩ thirikari andũ mathiaga gwĩthurana nĩgetha mũgagĩteithĩka. Gũtirĩ andũ mathuranaga matarĩ na interest. Na rĩu ithuĩ tũkĩrĩma rĩ twathuranaga na tũgathura Ruto twĩna interest iria tũkenda tũhingĩrie twĩna mabata. Rĩu koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraigua rĩu Gachagua akiuga atĩ share itũ arauga kĩrĩa ithuĩ wĩra ũrĩa twarutire rĩ kĩrĩa twagĩrĩire kũrĩhwo rĩ nĩyo share itũ. Koguo gũtirĩ ũndũ mũndũ augĩte. Na arĩa angĩ mari ũguo rĩ mationagwo ta marauga ũru. Koguo ngwenda gũkwĩra Maina ta andũ amwe nĩ tũraigua ũru hĩndĩ ĩrĩa tũrona atĩ harĩ ajumbe aitũ ihinda-inĩ ta rĩrĩ maratuĩka nĩ mahetwo mbeca. Mũndũ akaheo mbeca agacenjia akagarũrũka andũ arĩa kinya mamũthurire nĩgetha athiĩ agakenie mũndũ ũngĩ na hau nĩ ũndũ wa kũheo tu kĩndũ gĩtagwo mbeca na mbeca igũcoka arĩ na ithire. Rĩu koguo twĩna marũrũ maingĩ mũno na icio nĩ tũgũkĩaria. Nĩ tũkwaria na nĩ wega nĩ tondũ wa gũka na nĩgetha tũkorwo tũgĩcira. Nĩ tondũ na nĩ kũrorania ciũria nyingĩ nĩ Gachagua kana nĩ Kĩrĩma. Na kĩtho tũthiĩ he mheshimiwa. Mbakathi no kwega mheshimiwa Nairobi kũhana atĩa? Tũtiĩrĩganĩte Maina. Rĩu nĩ gũkoretwo ngĩ na kiumia kĩritũ mũno kĩu kĩrahĩtũkire. Kiumia kĩrĩma nyingĩ mũno irĩma itironeka igĩthira. Tondũ ironeka nĩ Kĩrĩma after Kĩrĩma. Kũhaica kana ũkiuga ũkinya mũico wa kiuga kambĩrĩria King. Nĩtagĩrĩire ngeithie mwĩroreri wa Kameme harĩa hothe aratwĩrorera. Na ũrĩa onora ũratũthikĩrĩria harĩa hothe aratũthikĩrĩria. Na makĩria ũnjĩtĩkĩrie ngeithie andũ acio akwa Embakasi North. Ngwĩra nĩ andũ a bata tondũ nĩo maheaga mũgambo na mũgambo wao nĩ wa bata mũno tondũ ithuothe tũtingĩiganĩra gũkaga haha tũrĩ Embakasi North no mũgambo ũcio maheaga ndoka haha nĩ tũgayanaga nao na makaigua onao nĩ manyitĩrĩirwo na njoke ngĩgeithie Nairobi handũ ya rũma ta county tondũ nĩkuo tũkĩrĩ na ndĩkĩmere onakorwo nĩ gũkirĩte ihoru andũ meyũmĩrĩrie tondũ Ngai ndatũtiganĩirie. Kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ tũtiganĩirio nĩ Jehova. Na no Jehova na ithuĩ
thabari ndigikorwo inditu na ndikimere ati gutie na thina ona ciana cia Israeli ni ciagirwo muno kuria bururi wa Misri no Ngai wao no okire na no amakinyirie bururi wa kiraniro koguo ndigwiciria kwina irima ikugiria kioneki kia andu aitu gituke gya gukinyanira o tiga ni ati ihoru ria rikire kuo ni gukiona wega wa andu acio metagwo andu aitu uria manyitirire muthamaki naguo na njira nene muno na makimuigira moko mari mega makumunyitirira hindi ria abatarite uteithio muno makiria na riria atiganirio ni andu hakuhi othe bururi-ini ona kinya arata aya akiriu arathire kugira akiuga ni warata na ni wega riria ugukinya handu thabari-ini ugacokagia maitho na thutha ukaroraga side mirror ukoria ndirakinyire haha atia no kiuria haha twakinyire nau na riria ukwerekera njamba cia kirima ugathondeka riu ni ta wathondeka haro nacio no ukerekera mutongoria witu ta Gachagua no ukaruta njora ciaku riu no kinya ng'eo ni ngwiciria ati korwo mwathani no ateithie mundu akagĩa na kiririkano no ukamenya ni amarainukia ruo ruu ni Gachagua wiki urainukia ruo kana ta bururi darurire rukwite ndeto no na njira iriku na ruraigua rwiha na hihi ni mekuigua ta njira marorire ta itari njira ya kumakinyia ni undu ucio ekengiuge na njira andu aitu uguo niguo maundu mahana ndagika ici no uguo maundu mahana niguo maikarite na no wega kuyuria ati kuma hau nitucokerere Jehova tukimurie ayetwe hinya tuhote gukira tondu no nginya tukire itu riri bara no ta mukumihota gutire bara nditu ona no ya Gachagua ri mwathani angiruga magatagate gutire mwaki gutire bara engirema mwathani tondu reke ngwire andu othe metagwo andu mahetwo muoyo mahetwo ni Jehova na Jehova nowe wina hoti wa maundu maria manene riria turari hatikaine ya gutindikwo ni mundu witagwo Uhuru na manyitanire na Raila Odinga ungierorire urito ucio maena hamwe ndungietekirie ati yari Goliath ndungietekirie hau Daudi no erute na ni twahetukire itu riu ona rikirima kinene muno ni undu wa hinya wa Jehova koguo utiri ndungitoria Jehova na ni ngwiciria tondu no twicirie tandu ni ati twagire gwika na tuthumbuke muno makiria na tutikwenda kurehe bara bururi uyu na ni tukwenda bururi ugie na thayu na no ni wega tuyurie ta nyomba twiha na ni ati twagire gwika na andu a meciria riu gutwaturanga tucunji aya marenda gutucokia handu twambiri kuyuria ciuria ati mumiru no ti mutharaka no ti muembu no ti mumbere no ithuĩ tũĩ tũkoragwo twĩ nyũmba ĩmwe ĩtagwo Rĩema na nyũmba ĩyo nĩyo twĩtaga nĩ kĩrĩma ĩng'omanu no rĩu nĩ ndĩronire atĩ thutha wa gũkorwo andũ nĩ macũthĩrĩria mona ta kwĩna ũndũ ũngĩrehe ũgarũrũku rĩu nĩ meciria rĩu nĩ megũtũtinangia tũcunjĩ nĩgetha matũtinangie ũguo tũcambaratĩke nĩgetha hinya witũ ũcio tũkoragwo naguo twĩ hamwe ũtuĩke wa kũhurunjũka no nĩ ngũria andũ aitũ magĩe na ũmenyo tondu andu a Ngai moraga ni kwaga umenyo na mwagia no menyo mutikura no haria mugutera umenyo mwitikire ati muikirio bebe na inyu mutego na bebe mumenye no inyu mugute hinda na mutikanetikire ati thutha wa thirikari ria ikuo igigakinya tondu ndigugitura thirikari ino na ngithie muno ni ya miaka 10 thutha ucio no nginya muyurie mugaikaranagia atia yes Thagio na ha ni tuguka turore bare no irathie na mbere governor bare no ni akirima kana bare no ni ya Gachagua na kuraringa kwatuika atiriri ati hindi aratindikirwo muno arakinya muico nirio turambire gucoka mwena wa murima turambia kuga ni kirima ni mundu kiumbe kana ni kirima kirahutio tariu mahinda tungicoka thutha hanini ri umenye hindi atwathuraga president Uhuru twari kindu kimwe woka siasa ici ciokire ri andu magithi mwena wa Ruto angi magithi mwena wa Raila riu hau niho twagayukanire twagĩa na ngarari icio twagĩire nacio ri twarikia gĩthurano ri
Andũ othe nĩ monire atĩrĩrĩ gĩthurano kĩu gĩtina tũteithia wega tondũ nĩ gĩatũgayũkania na andũ mathiĩte matheranĩire ngoro andũ mathiĩte mahereire Uhuru tondũ andũ othe nĩ monire atĩrĩrĩ ũrĩa twekire Uhuru nĩ twahĩtirie andũ othe nĩ maherete niĩ ndĩrĩ ũmwe wao ithuothe nĩ twaherire na actually nĩ kinya tũkĩherera Uhuru tũkĩmwĩra nĩ twahĩtirie nĩ gũkararia tondũ ithuothe rĩu ũrĩa tũthiĩte nĩ tũmenyete mũndũ ũrĩa warĩ na ũndũ onete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona haraihu nĩ Uhuru tondũ ngĩrora maũndũ maya tarĩu twa one man one shilling one vote ũhoro ũcio nĩ warĩ BBI-inĩ kuongerera constituencies ciarĩ BBI-inĩ koguo ithuĩ-rĩ tũngĩarũmĩrĩire Uhuru thaa ici-rĩ maũndũ maingĩ ma gũteithia kĩrĩma na gũteithia andũ aitũ-rĩ nĩgetha mbeca cingĩhe basarĩ ici rĩu tũraria ũhoro wacio-rĩ cingĩonekanire ko constituency nĩ ciongereirwo koguo ithuothe-rĩ nĩ tũrerira na igwete kinya Gachagua akiuga atĩ ithuothe nĩ tũheragĩra Uhuru na tũkona hau-rĩ nĩ tworĩte koguo rĩu tũkauga kĩndũ kĩmwe gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgaikĩria mũndũ witũ mahiga tũgakararia mũndũ witũ njĩra ĩrĩa agerete mũndũ witũ reke tũmume thutha tondũ ona tumanĩte thutha tũrĩ ithuothe-rĩ nĩ tũkũheo gĩtĩo na nĩkĩo rĩu ũrona kĩndũ kĩmwe ithuothe kuma andũ a makanitha na athuri agema othe nĩonire kinya makĩheana statement othe ithuothe tũrauga atĩrĩrĩ twĩ thutha wa Gachagua nĩwe witũ na ndagĩrĩirwo gwĩkwo ũguo arekwo nĩ arekwo arĩkie mĩaka yake 5 tondũ mathurirwo na Ruto na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrarakaria andũ na njĩra nene ũguo nĩ tondũ wa kuona atĩrĩrĩ mũndũ witũ-rĩ arengeirwo mĩaka yake haha-rĩ nĩ kuga in future ona mũndũ ũrĩa witũ wothe ũgakorwo na gĩtĩ ena kĩo no atunywo ndagĩka yothe na ningĩ-rĩ atunywo-rĩ hakorwo kinya harĩ andũ angĩ aitũ megũteithia kũmũtunya na nĩko marakara marĩa manene mũno kwanja rĩu andũ menamo tondũ ithuĩ tũtirenda kuona gũgĩtuĩka atĩ kwĩ mũjumbe oro no ũmwe wa gũkũ kuma Mount Kenya region ũrataranĩrio atĩ na kũhũra kura ĩyo ya kũingata Gachagua na nĩkĩo tũramera nĩ marahũrire nĩ maracainire iratathi no nao mecokere iratathi rĩu matigakorwo maracainire rĩao rĩa kũinũka mũndũ aracinire tigiti wake wa kuga nĩ augĩra kĩ ũtongoria kwa hĩndĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region tondũ reke ngwĩre ũrĩa niĩ njiguĩte na gũkũ nja twaria na wananchi gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua atĩ kwĩ mũndũ ũgathurwo rĩngĩ ekĩte gĩko kĩgweka tondũ gĩko gĩkĩ ũmenye kĩrakarĩtie andũ othe na ningĩ ona nĩ gĩko kĩa kũnyarara andũ a Mount Kenya region tondũ rĩu hĩndĩ ya Gachagua hau-rĩ vice president deputy president-rĩ ona ti maũndũ maingĩ make ararepresent rĩtwa ritũ na ũrũmwe witũ na gĩtĩo gitũ kĩa wĩra ũrĩa twarutire rĩu koguo mbara ĩno rĩu wamĩona-rĩ wona andũ mena marakara-rĩ tũtirarakario atĩ nĩ tondũ nĩ Gachagua ararutwo gĩtĩ-inĩ nĩ tondũ ithuothe-rĩ nĩ twarutwo gĩtĩ-inĩ tondũ Gachagua ndarĩ hau as a person Gachagua hau arepresentĩte wĩra ũrĩa wothe wa Mount Kenya region warutirwo na kĩrĩa twereirwo gĩthurano-inĩ nĩgetha tũheane kura icio ciothe 47% ya kura rĩu andũ macokete kuona atĩ athiĩ mĩaka ĩrĩ ningĩ tena arutũrũrwo na rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩraigĩrĩrwo wega ndoigua atĩ nĩguo atĩtongetie mũno arĩ ũndũ ũcio nĩguo ndakwaria tondũ tondũ rĩu onaniĩ-rĩ mũndũ ũrĩa wĩna gĩthomo kĩega gĩa kũhagũrwo kwanja nĩ niĩ niĩ ona ndahagũrirwo thutha wa mĩaka ĩrĩ o ũguo rĩu Gachagua ararutwo na ndarutũrũrirwo gĩthemba kĩu na rĩu-rĩ andũ nĩ mariganagĩrwo kĩndũ kĩmwe wanathurwo ta rĩu gĩtĩ kĩa gavana-rĩ rĩu wĩra-inĩ my case-rĩ na niĩ ndĩ understand mũno ũhoro wa Gachagua tondũ rĩu mũndũ anathurwo kinya mabengi mothe mokaga gũkwĩra nĩ megũkũhe rũni makwĩra rĩu-rĩ tondũ tũkwenda kũrutithania wĩra nawe-rĩ nĩ rũni wendaga gwĩka atĩa tũgũteithie na rũni mbere matingĩrakũheire no tondũ nĩ wona gĩtĩ na nawe nĩ ũkũkĩmateithia hĩndĩ ĩrĩa mararuta wĩra wao-rĩ ũkaobwo kũheo rũni na niĩ ũguo noguo ndekire ndaingĩra ũguo bengi ya Equity na bengi ya Cooperative makĩofa kũhe rũni ngĩkomberwo rũni ya mbere ngĩgũra mũkawa ngĩcoka ngĩkomberwo bilioni 100 ngĩcoka ngĩkomberwo rũngĩ milioni 200 ngĩgũra mũkawa ũngĩ ndikano nĩguo ndĩrakwĩra rĩu ona Gachagua-rĩ
haha riu marauga Gachagua uria ena indo aroire miaka iri no matirauga maruni mari enamo tondu nie ndireciria atiriri Gachagua thiete bengi tondu we gutuika deputy president ri andu othe a bengi ri meti yari kuruta wira nake riu ringi onake athiete bengi niwanyita akaheo mbeca akagura indo icio ciake riu koguo ri nie ndaigua ati ena indo icio ri nie ni ndiramenya atiriri ena njira nyingi muno gukugira giti-ini andu mokaga magigwethaga makurehere mbeca makwire uku invest mwena uyu agina makauka invest mwena uyu no kaheo terms njega muno tondu wa giti riu koguo ri nie ni njui atiriri hau hatiru visa Gachagua ekite ni giti giake waingira giti-ini ri andu magoka uyu no aguteithio uyu no aguteithio na tondu nao ri gwacothietwo tu nawe na kuhuragwo mbica na deputy president mundu ri kiu ni kindu kia bata muno riu koguo let me tell you undu uria wi haha ri Gachagua ni kuonania aronanirie atiriri ni etikio ni andu ni agia na mugambo munene muno riu ari makaigua baridi oguo tu makaigua baridi riu wenyewe tondu riu uria mekire ri thirikari ya thurwo ri mubango uria wari ho mbere-ini ri niguo marekirie uria twari naguo ciiraniro icio ciothe twirairie andu ri kwanjiriria kimwe tu kiari kia raithi muno kia anake uria magateithika mahacura twarikanirie anake matigathi kuoya uria utari title uria utari kindu andu angihora roni ni akaheo mbeca cia hacura no maticiregia ni iranjirira 500 ndimeciragia trisi atiriri mundu kwanjirio na ngiri ta 5 kana 10 kana kiri gwa kwamuke riu uria yambiriirie ri andu makiro ugu makiona atiriri waneo 500 wikayo ri ugiuka ati guku tauni kugura irio na ki wachi huthira tigiti-ini na ranjiri ugikinya kuria ni ithirire riu koguo no guthira iguthira riu koguo uhoro ucio kirega gutake off uria andu meciragia riu bakia guteithika wa mbere hacura lazima kia guteithika mama mbogo uria eragwo ati ndarikomba mbeca gwa Cairo kure riu nake akia guteithika andu a boda the same makiaga guteithika andu a makanitha tondu niyo marutite wira munene muno ahunjia na bishops na geriari na mapastors ri makirega kuinuvu thirikari-ini tondu andu monaga thirikari ino tari ya igatongorio na njira ya ukristo njira njega muno haya andu aria othe mahurire thirikari-ini tondu ama university students na kiri othe meciragio riu thirikari ire yokane yao ikuma understand koguo ni magateithika muno riu hindi no mona ati ndagitari marauma interns ikarega kuoyo ni thirikari arimu magraduate nyingi makarega kuoyo JSS makarega kuoyo andu magicoka ningi undu ungi uracoka urikika Nairobi watho ni nene muno kwanja muru muno andu aitu maramomorerwo manyumba matahetwo notice gutari na public participation na riu matiaheirwo compensation andu maramomorerwo manyumba matura na miaka 30 na kiraniro kimwe tweranire thirikari ino na nie ndari hau mbere kambeni ya Ruto kuma mbere-ini ndi watangatanga ndirenda gukwira atiriri tugite gutire nyumba ikamomorwo kinya yoski andu matahetwo notice na matonetio haria marathi riu giko kiugu marekiriri matuko ya maya mothe nimo maundu mayo urona andu marakarite muno kindu kiria kirajukire ningi riu kirongerera maundu maya ni hindi no kurageire na andu maroragwo extrajudicial killing hatukana hoyo mundu ruwi riharo mandu maikitio na kou moragitwo hari mundu hagire andu ni magire ciana ciao makonekana makuite marengangitwo ciiga maundu macio ri ni umwe wa maundu maria tweranire riu ni njui atiriri kiria Gachagua aronerwo mahitia ri ni tondu maundu maya maingi ri we ni augaga beti waho ni ara disassociate na maundu maya moru makoretwo magikika na agakorwo agitie cia ya kirima riu koguo mahitia maria Gachagua aronerwo ri waroro uguo ri ithuothe ni turona atiri gutiri mahitie namo no uhoro wa kwari uhoro wa kirima na andu ao na cia itu na koguo ri let me tell you na ndu ucio ni undu ngoretwo ngiaria na ndiawaritie ndi ndirarumirwo haria ri ndirarumitwo ni undu haria andu ingi morarakarite ni uria ndaugire ndu mararakarite tondu ndiaugite kinya njumbia kia mburi acio tutiga athura ringi mundu ri hothe gwitikira kuhutania andu akirima uri hothe kuhutania na Gachagua ati airuke onake menye marathie hamwe na riu uguo turaugaga atiriri nuona maratathi macio marauga ati moke ma public participation ni makuga kana Gachagua igire mamenye maratathi macio
ona ti Gachagua ni bao nio marehera maratathi bao bakwandĩkwo nĩ andũ bakuga ũrĩa marairuka taingĩra nĩgetha tũigue public participation ĩno na ĩrathiĩ atĩa tondũ ndaigua mheshimiwa nĩ ahe mbeca ngwĩcia 300,000 kondi yahĩtia tũgĩcokereria no wega ngũririkanie rona nĩ ngũkorwo gĩkũnengereria mbia tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ njĩra rĩ hũthũ mũno makĩria gwĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe nĩgetha wĩcagũrĩre box ĩmwe harĩ icio ithano ũhotane ngiri 500 hinya *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe ũcagũre box ĩmwe harĩ box icio ithano na nĩgetha hatarĩ nganja korwo kĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩngĩkinya ngiri 500 ngwĩraga ũtamerithĩtie ũcio nake ndakĩrĩ atiga kũhandagĩria mũnyaka waku nĩ tondũ ndũĩ kana ũmũthĩ nĩguo gũkorwo ũgĩkĩinũka na kĩndũ tũgĩthiĩ na mbere hena ndeto andũ marenda gũtaũkwo mheshimiwa tarĩu ũngĩrora maybe kaunti ya Nyĩrĩ almost andũ othe ngwĩciria no ũmwe tu ũtana sign motion ĩno na maũndũ macio Baba aratwĩra mũmbunge arokĩra hana maũndũ maya araga Gachagua koretwo atena following nene ya mbunge nĩkĩ na otoguo Baba rĩngĩ arakiuga rĩngĩ arahũrwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atakoretwo akĩenda mũno rĩ nĩ moĩ kana nĩ interest ciake otoguo ngũigũĩte tondũ ndaigũire majority wanyu akiuga mbeca iria cina mũthuri ũyũ itirĩ irabu Maina nĩ wega kwamba kũmenya atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ gũkoretwo kwĩna nganja cio tongo ũrĩa deputy president akoretwo naguo gĩcunjĩ kĩa mĩaka ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũrĩ honge cia ũtuĩria na ndigwĩciria timing ya gũka kũgeria kũgemia na kũhaka rangi atĩ ũhakĩrĩre Gachagua ndaoro nĩgetha ũthondeke justification ũrĩ ũndũ ũratwĩra tondũ angĩkorwo kũrarĩ na money laundering nĩ kũrĩ andũ arĩa makorwo in charge of money laundering arĩa magĩrĩirwo gũkorwo mekĩte investigation makaheana a clear report atĩ nĩma ũyũ nĩ ekaga money laundering na araundaga mbeca na njĩra ĩno na ĩno tiga gũtũkunĩkĩra maũndũ ũcoke ũtwĩre rĩu rĩ nĩ wakiuga Gachagua nĩ etongia na birioni 5 watũgwatĩra mũkawa wa Olive nĩ tũĩ history ithuĩ tũgĩkoretwo gũkũ ũcio nĩ mũkawa wa mũrũ wa nyina ũrĩa wĩrĩga gũkua gavana mũkawa wĩtagwo Vipingo nĩ mũkawa warĩ wa gavana wa Nyĩrĩ ũrĩa wĩrĩga gũkua nĩ watũra nĩ indo cia Gachagua koguo ũracaria oka evidence gekũhota kũhaka Gachagua ndaka mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ andũ mangĩrendire Gachagua arorie mbeca agathiĩ aka invest Dubai kana Britain nĩgetha ndakamenyeke nĩgetha ndagacokie mbeca mũciĩ tondũ ũhoro wa mbere nĩ atĩ akorwo Gachagua ena nganja na kũrĩa mbeca ciake ciumĩte ndangĩ invest Kenya tondũ kĩũria kĩa mbere nĩ atĩ kĩũria nĩ ĩkoranio ciumĩte kũ nĩ igatuĩrio no ũguo waigua gavana Waitũ akwĩra ndĩrakwĩra ũma nĩ atĩ gũtirĩ kĩhoto gĩtirĩ kĩharaihu na mortgages na wakora mĩkawa ũngĩmĩtuĩria wega nĩ ũgakora kwĩ mbia cia bengi na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ngĩkũgiria kũ-invest na ndũngĩtwĩra atĩ tondũ ngĩũka ndĩrarĩ na ũtonga wa mirioni 800 atĩ rĩu nĩ kĩama tondũ ndĩ worth 5.2 billion tondũ wa mbere rĩ value ya mũkawa rĩ no enderio kĩndũ kũringana value ĩthĩ mũno no thutha wa gũkĩrutĩra wĩra na gũkĩhe receipt kĩndũ kĩu kagana extraordinary value koguo value ũngĩmĩrora vis-a-vis kĩrĩa hihi Gachagua investite no akorwo na valuation ya investment yake yothe ndĩkĩrĩte 1 billion no ũmũthĩ ũngĩthiĩ gwĩka value ya indo icio nĩ igũcount mbeca ta irĩkũ tondũ thutha wa property na asset wacihe mbeca nini nĩ kũ appreciate na njuge nĩ wega tũheo evidence ũthiĩ gũtũhũtĩka twĩra Gachagua aiyĩte gĩkĩ akaiya harĩa ũthiĩ gũtwĩra ng'ano cia marimũ atĩ KEMSA agandũ tondũ ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara angĩkorwo nĩ ahũrĩte biacara KEMSA thĩna wa kũrĩhwo nĩ kĩ tondũ arĩa angĩ mahũrire githĩ matiakĩrĩhirwo na angĩkorwo mbeca cia kũhũra biacara KEMSA ikĩrĩ na suspect wagĩrĩire gũthiĩ DCI ũtware report uge ituĩrio no ndũngĩtinda gũtũhe ng'ano
itere na ito ndo rero thondeka Gachagua atarare Mukenya na tatarathũkũmaga na Waitũ gĩthiĩ gũtuĩka gavana arĩ na mbia itahana mbeca kaũntĩ ĩno ya Nairobi no wakuua takataka gũkũ ũngĩenda kũrora history ya mbeca ciake ũrĩa ũrutire ũyũ marori njirũ ti mĩaka 30 ndũngĩkui mũndũ atũraga onganagĩria indo ciake itikathereme it's unfair na ngwenda kuga ũndũ ũmwe ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ mũgũcaria ndangĩkwaga na gĩkuũ gĩa Gachagua nĩ gĩkuũ kĩu waigua gĩatarĩrio nĩ gavana atĩ nĩ kũrakinyĩra ihinda ateti maragĩa guoya na marona mũthuri ũyũ nĩ agĩire ũcemi na ũcemi waritũha mũno na mũnene arathiĩ na mũthuri ũcio kĩrĩma maracera Kenya marathiĩ Kenya kũndũ gwĩtagwo kwa andũ arĩa metagwo akũrĩa Lakeside ihinda rĩgĩkinya kũndũ kũrĩa iria-inĩ ũkuona andũ acio makiuga matingĩamba kwarĩrio nĩ gavana wao Gachagua ambia marĩrie ũhoro ũcio ti ũhoro ũngĩkenia mũthamaki tondũ nĩarĩkia kuona already hena threat nĩ wega kwaga kuonaga handũ hakuhĩ ũkona haraihu ũkeyũria atĩrĩrĩ wagĩrĩ kũrĩtĩini mũndũ ũyũ mũthiĩ thabarĩ mũthiĩ mũrĩa ũrata mũkinye kũrĩa mwathiaga ũtige kwamba kũhaũka atĩ agatuĩka ũrũ ũcio na njuge mũtino ũrĩa mũnene nĩ tondũ rĩmwe tũikarĩte thĩ na mũnene nĩanjĩrire Gachagua nĩacenjirie meciria tondũ makĩaria rĩrĩa maragia makĩaria ũhoro wa mũbango wao atĩ mabangĩte megũthiĩ mĩaka 10 marĩ mainũke marĩ matigĩre mbeũ njĩthĩ no nani ngakĩũria we mũnene na wathiĩ 10 ya Uhuru wainũkire thito waigure nĩ wagĩre gũthiĩ ĩngĩ yaku 10 ya presidency wagĩtuĩra Gachagua wamwĩra mũinũke niĩ ũkĩinũka nawe ndakiugĩte ndangĩhota gũthiĩ na hau mbere ũguo rũciũ rũtiagĩrĩ gũtuanĩrwo na nĩ wega tuka mathabu tũtegũkĩria harĩa mĩaka ya mũndũ ĩhetwo yakĩruta wĩra tondũ nĩ wega tũmenye succession ĩrĩa ĩkoretwo kuo athamaki arĩa mokĩte ta Kibaki makĩinũkaga na Uhuru nĩ macetete kĩndũ gĩtagwo pace atĩ tamu yaku yathira ĩtĩkĩra kũhurũka tiga gũkua bũrũri atĩ ũinũke naguo controlage na remote wĩ kũrĩa nja tigĩra Kenya hinya ũcio mahetwo nĩ gatiba meyũria hau hangĩ megũthiĩ nau thabarĩ wengĩ no ũngĩkua bũrũri ũmũthĩ handũ ha kwamba gũtungatĩra Kenya ũrĩũria ngari rũgaka rwĩga ga 27 nĩ atĩa rĩu mĩaka ĩno ĩtatũ ndĩngĩthiĩ tota rũhuho no wega tũmenye twĩna ihinda rĩa gwaka bũrũri mĩaka ĩno igana ĩtatũ na nĩ wega kũmenya atĩ ona kono maũndũ nĩ mathiaga makaritũha mangĩritũha ndiĩ ndĩreciria atĩ kũrĩ ũndũ ũrĩ waga kĩhonia na maũndũ marĩa mothe mahotekaga mangĩremano ta rĩu korwo Gachagua nĩ maikarire thĩ makĩremanwo na mũnene wake bũrũri ũyũ nĩ kwa hĩndĩ ya Moi kwarĩ andũ metagwo Kamatusa na nĩ maikaranagia thĩ na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na gũgacario njĩra ya gũtũma kũgĩe na thayũ koguo ndigwĩciria maũndũ marĩa mangĩraremire Gachagua na William marĩ erĩ maikaire thĩ njũng'wa-inĩ atĩ no mareme athuri na koguo ndĩreciria mbere ya gwĩciria kuoya ithanwa rĩa gwatũra mũrũ wa nyũkwa uge rĩu ndũkũmabatara rĩngĩ wagĩre kũmũkunĩkĩra nyota yake hau nĩ ngwĩciria nĩ harangĩragĩre na mweke wa caria athuri amũkĩra ũyũ nake oke na athuri mũno hagĩe na horohio maũndũ mathiĩ na mbere ta bũrũri no ndũngĩthondekera mũthuri ũrĩa ũngĩ political mob justice ya kuga atĩ nĩarĩkĩrio kumugĩrĩria tondũ ũngĩrora nyamũ ĩrĩa ĩhana mbugĩrĩrio nĩ andũ manengeretwo kĩndũ gĩtagwo rĩthathi kana njũgũma atĩ rĩu ingatai mũtigĩrĩre atĩ tũtirĩ handũ tũramuona nĩ akunĩkwo no ndĩrakwĩra Ngai arutaga wĩra na miracles no mũrute mawĩra maya mothe no ririkane mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga Biblia yatwĩrire Haman nĩ athondekeirwo gũitwo na nginya harĩa aitagĩrwo agakorwo atĩ wĩra ũcio nĩ mũrĩku na kĩo mũgũkũ oigaga ndiakwenjaga iriku hakunja tondũ ta rĩu ũngĩrora Raila irima rĩrĩa agũire nĩ gũbangĩra Uhuru na Ruto akamakĩra kabaca ka waki mathiĩ akamenya acio nĩ ndamatũma Hague agĩthondeka rĩu gatiba njega agĩthondeka ona ndarabatara gĩtĩ kĩa prime minister ũmũthĩ agiĩkaga agĩgĩcaria tondũ gĩtirĩ gatiba kabira no nĩwe wakĩũragire tondũ endaga gatiba ĩkũmũhinya kuma gwĩ Kibaki nĩ ũhoro atĩ kuma gwĩ Kibaki nĩ niĩ ndĩrega atĩa nĩ niĩ ndĩrega gĩti no Ngai akĩrega Ngai agĩtũma gũke rũhuho rũngĩ
Raila agekora irima ririko irima riu riu nu nikuo ririo uratindika maundu ta muthamaki ndugakorwo ugithondeka o maundu makuwe mwene ithondeka kindu broader na kindu kingikorwo ikiaru ngirikiriria njuge bara no nene u ni itwikite ya gukorwo nenehetio u ni tondu wa uhinga uria tukoretwo naguo na makiria andu aria maumite kirima-ini atongoria no ngirora ni guthondeketwo njama ta riu ngirora ni hathondeketwo project ya murata wakwa witagwo Ndindu wa Nyoro no ni ahingukire maitho na akiona ugwati ucio na agithikiriria athuri na agitikira guthie na mutaratara uria wagirire na athuri makimweterera rucio rwaku no ngicuthiriria ni hari andu matari na gikeno riria nyato ya Ndindi irabataraga na andu mari na bara nditu muno against that project na njuge no umuthi riu hari andu matigirire cio ati biu ni mahinga murango wa Ndindi na ni marenda gutiga ndugu yake na munene ni mekumiuraga as we stand nigetha nyoteo ndigatuika ya gukira ringi nake akunikona hau na nikio rona umuthi gutire mundu rauga Ndindi na gutire mundu ramugweta ati Gachagua ngeinuka ati Ndindi no okire andu aria mara propose muthamaki maramwona tugire Kindiki tondu ni marenda control na mucieta kwa supremacy thiini wa kirima na rugirora gatagate ka munene na deputy president haikarite njambe mwe yage kuyutagwo Kimani wa Icũng'wa no ucio ni atigirire pio ni gugikara uria kwenda no ni wega tondu ni gugikara uria kwenda hinda ria meguikara no ni wega kuona rucio tondu rucio runa bata muno gukira umuthi ni uguthinikania atongoria othe akirima no tige mathie irima nigetha utigare njota yaku iguru no wiyurie yaku guikara iguru kinyari oro uguo tu ni I close my remarks atiriri governor otoguo turathie tukiaragia na ndaigua nginya uhoro igi miaka igitanywo ndaigua nginya muheshimiwa akiaria uhoro wa miaka 10 na ndaigua atiri ndaigua no wega maybe ugwete tondu kwina motion irathie na mbere ya gucenjia term limit from 5 years to 7 years na indiro turathie cia Gachagua ri andu merito mathi mahene public participation mahene maoni mao iguru rigi ndeto no irathie na mbere kai turagayo kai bũrũri uratwarithio tia ngwiciria niyo ri na andu othe ni makoretwo makiona uguo ri President Ruto ri akoretwo muno hakiri-ini ciake handu hakorwo agiciria uria kurutira andu wira akoretwo agiciria uria agathurwo ringi riu koguo mubango wake muno uria akoretwo naguo ni wa 2027 na hindi iria aiguire kirima gikiguana ta kiranugunika agikorwo ati riu kinya ni eguthie ikinya ria kugira andu angi amaingirie thirikari nigetha secure uria agathurwo 2027 riu akiura njira bari andu menda kugarura thirikari na gwatwikire no ndu wa kirima abana thikiriria ni kura we niwe worire njira tondu riu ri ariganirwo atiriri andu aya mara agencies moka kurehe thina ri na mokira na njira uguo na mokira tauni ciothe cia Kenya guti kundu matari na nikio tugaga atiriri very sincerely President Ruto ri atukire wa kuhenio ni andu na agetikia akenjiria kuga hihi ni Ford Foundation hihi ni aya hihi ni augite ni ugukweragwo ni Gachagua na Uhuru ati mara sponsor ti andu acio riu no riu ri akiriganirwo theko icio atiriri ciraniro iria cieranirwo ici ciareka kuhingio maica marituha ngarama ya maica mongerereka ri matwitene mekuhutha no na matwikite ni mekuhutha ri niguo horo ria warutite agency handu ha abe address problem ino natuma andu othe maumire Kenya akabila ciothe ri manyitanire ri niki riu agiteraini akianjiria gwiciria atiriri uria kwamba gu stabilize thirikari na kurehe araida na opposition riu koguo ri aikorwo ni auma raini ya guconcentrate na thina wariki tondu ko riu ni ndari in issues na ngorwo ni mundu wa gwitikia uria andu marauga angeikarire thi na andu othe mamwire i andu aya maranegeria ki uguo marauga nima nwanyita riu manjirie ku address maundu macio kuma na uria andu aya marauga na acoke akorwo ati ni aramenya atiriri andu aya wa mbere manegena uguo ri ni ara mamuthurire ti ara matamuthurite koguo ni shareholders
maranegena ati uri aki no ni guda he gwire andu mangikorwo nio maguthurite ri ni tuge ni shareholders ni mo magiko makinegena ri ona ta riu gakuye muthuri uguo ni andu kuria bakasi no thiri manginegena ri agiriire kumathikiriria thie marie nao amere hi na no guo nake ekaga ona riu hangikorwo na kaundu marenda gwikwo na maikara makiaragirio ri mundu athia nao makiiganagira manegena ni haha magarigia na concern no gathi ukamariria mukaiguithania nigetha ugeka uria marenda ni tondu maguthuriro no mena interest riu wiruto ri hindi ria atirire ini ri thaici ri agikorwo ati areciria uhoro wa 2027 agikorwo kuguo riu arahura mubira aroretie goru ni 2027 handu ha athie atwarithirie andu kahora agicoka gitagati-ini gitu akigia na andu maramucocera tondu no horo wa Gachagua ri gucocerwo niguo kindu kiria kinene muno andu aya Mount Kenya region ma MP maria mekuo ri hindi ya monire Gachagua agithia kiambatagira ri makianjiria gwitigira makiona atiriri ta 2027 iyo area riu area mareciria horo wa tondu othe hakiri cia umetagia turario ni 2027 niyo aramaria ona Jumbe aya ri aya me guku riu guku Mount Kenya aya othe marahura kura ona taci anyiri na necirio na mangiruta Gachagua nigetha 2027 ikebanga undu ungi Gachagua riu atariho ateko influence ura matagathurwo no riu mariganirwo ni kindu kimwe mugiku ndariganagirwo no ukirakiraga akameria akamenya we gwetereire haria karigini tondu tariu ungirora ri gucocera na guku koretwo na gutongoretio ni Kimani wa Icung'wa ri maracocera Gachagua arutwo nwanyita gwikirwo uria mari controlagwo uria mekwenda nwanyita no makariganirwo atiriri na ona uri o uguo monania njira ya andu kurutwo ri ona uguo makarutwo ki makarutwo ite-ini tondu tariu ri ungirora kiria kiratuma timu uria yathuranite ithioro hamwe niki na gutiri mundu tahirwo gite giake tondu tariu ngitara ri Icung'wa ahetwo gite kia majority leader gutiri handu kirahutania na kufurugana na Jumbe ya Mount Kenya wira wake ndwari prefect wa Mount Kenya region ndahetwo wira wa prefect wa Jumbe a Mount Kenya ahetwo majority leader wa Kenya yothe entire country no riu we nitacokire ki ambiriirie na Kiambu riu Jumbe ya Kiambu nikio rona aigi ao akorora agikorora uguo no kuruga maruga magakuria arauga atia meke uria arauga ona mategwiciria tariu ngwire kundu kuria ni njui kwina uru munene ni Kiambu wino tondu ni maratuconorithirie na njira nene muno gucoka ati marenda kuvuta mundu uria witu umwe tu uria uraria na nikio roniro na ni ngikio theinie ati undu ndirarigwa atiri na nikio wekite we muheshimiwa utakire undu ndekite ni gutiro ndekite ona kire gwigotire augire ri agithomire ri auga ona matirona ndirathitangirwo ki tondu wa mbere ri nitaugire kindu kimwe gutiri hindi tungigikorwo atiriri turenda kuninirwo umwe tu uria witu uraria na thauti agitetetera na riu niwe turenda kuninirwo na acoki akorwo atiriri Ajumbe aitu matongoretio ni Kiambu ati nio megukorwo me mbere manini umwe witu maninire twahurire uhuru na tukiona ni twahitirie riu o matire kunya gutuma kona twahitirie he uhuru ri ninge tuhitie ninge he Gachagua ri na no mundu witu turahura ri ni tugukorwo tuhititie pio na reke ngwire uhoro uyu ri hari kindu twagire guthoma na ndi niguo ndireciria na niguo ndirona na andu aingi ni marona uguo ni uronire Ajumbe othe a Wiper a Kalonzo andu acio matinanyitania na uhoro ucio tondu ni marona atiriri thirikari ino ni ya kuhura andu na tutingikihurwo ni thirikari na tucoke ati ithuĩ no kwihura na ithuĩ turehura warora maicio uria marituhite ri no ona no marona uguo ri na no ni ngacoka ngakenio ni kindu kimwe reke ngwire ungithogothanio giki na bara ici ciothe ciareho ni Ruto na andu acio ri ni matuma tunyitane na ruriri rwa Ikamba na riu reke ngwire ithuĩ ta Gĩkũyũ kunyitana na ruriri rwa Ikamba ruria twarutithanitie wira na hindi ya Kibaki ni ndari thirikari ya Kibaki the assistant minister na Kalonzo niwe wari vice president thirikari iyo yatongoririe
ikirehe free education githomo kia free ikirehe bypass ici ciothe igithondeka gugikorwo thirikari ni ona andu othe ni mona bururi ni gukura na tongoririo gukiritwo kwina thayo Kibaki athanire na thayo wothe anyitirwo ni Kalonzo riu koguo ri turenda tugie na thirikari in future tungikorwo tunyitanite na andu tacio na taru reke ngwire ri tondu andu nimegukenda kwaria mari mugikorwo thaici ungiigua ni ukugura mugunda ri no thire ikamba-ini ona ungithie kinya taru matu na kuu guothe kinya Joska kinya Kamuru na kuria guothe ona taru MCA wa na kuria ikamba-ini kwi mutunguru ni mugikuyu riu andu acio ni tunyitanite nayo ri ni plus nene muno riu koguo agituhura uguo aratuhura ri agiciria ni irimba aratuikia ri na ithuĩ nĩ mwena ũngĩ atũikia nĩ opportunity ĩngĩ create atũhingĩra mũrango ũyũ wahingũka ũngĩ no reke ngwĩre niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ keragwo kangĩkararia karega njira no gũkua gakuaga aya wona njumbe batongĩtigĩrĩ mwangĩ nĩ kĩmani icũgũarĩ athuri mũkĩra mauga nĩ tũtetere Gachagua witũ andũ a kanitha mokĩra andũ othe mokĩra ũngĩthiĩ handũ othe korathi no ĩyo nĩonire mahoya mararĩ kũrĩa mathĩra kũrĩa Karati na Ndũnyũ na kira pari andũ othe gũtirĩ ũndũ ũngĩ marauga nĩ tũhonokie mũhũra witũ no rĩu tondũ o nĩ makararia mamenye hatirĩ ũndũ ũngĩ ũmetereire tiga irima acio me gĩthaka atĩrĩrĩ the biggest appeal I want to make muno muno ni andu ara moimite Nyeri County na nĩ gũcokeria mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ ngatho mũno nĩ gũcenjia mwerekera na akarugama na andu na akarugama na munene wa twĩka ũcio mena ndĩndĩ Nyero nĩ iguoya guoya ndũ ĩna thĩna no ũmenye gũtirĩ kĩguoya kĩngĩkorwo atĩ gĩtiĩkĩrĩte kĩara ũcio nĩ mũndũ rũme tondũ acio angĩ othe reke ngwĩre it is not their sense nĩ andũ akwĩrwo we weka rĩu ũgakorwo atĩ we ndũrĩ na mũrugamo waku na niĩ nĩkĩo makaga rĩmwe ngoria atĩrĩrĩ nĩma no gũkinya handũ niĩ hetwo mandate nĩ andũ akwa Embakasi North atĩ ndingĩhota kũrũgama na mũrugamo wao biũ na no ngamabatara ngĩharũrũka hau hena ũgwati no niĩ ndamũria atĩrĩrĩ Nyeri County na andũ aitũ arĩa mũkikagia kura Nyeri ihinda rĩrĩa rĩrĩa mbunge yanyu marĩriai na marĩrie na thayũ na mũmere ti wega kũrĩha bara ya kũngĩkorwo rĩrĩa twatũrata andũ metagwo nyũmba tũtirĩ twaga horohio ya maũndũ koguo ndũngĩkinya handũ ũkore thoguo enjaga ũmũtige njaga wagĩrĩire kũtiga wamũhumbĩra njaga yake nĩgetha ũtige mũndũ ũcio no amũtiga save na ciana itingĩmũkorera hana ũguo koguo ndĩmwĩre atĩ ona angĩkorwo mwĩna marakara mahana atĩa marakara meragwo mahana magakara kũ ĩtĩkĩrai ihinda rĩrĩ mũhutio mwĩtaranĩriai na andũ anyu tondũ andũ anyu me mwena ũngĩ na inyuĩ tatongoria mwĩ mwena ũngĩ ikarai mwena ũrĩa andũ anyu marĩ na ndireciria atĩ gwĩkĩ ũndũ andũ a Nyeri makaga tondũ inyuĩ mũtiarũgamire na ũrĩa mũnene wa bũrũri arenda mũrũgame na harenda mũrũgame na njuge atĩrĩrĩ andũ atongoria twĩnao mena guoya mũno mũno andũ aingĩ arĩa atamu ĩmwe nĩ gwĩciria atĩ nĩ makaingatwo nĩ ũndũ wa development ona kaba andũ aku mamenye wagĩrĩire kũrehe development tondũ no harĩ na mũrũgamo handũ ha gũkorwo atĩ ũramera atĩ buatĩte kabarabara gaka koguo reke njũrage mũrũ wa maitũ nĩgetha ngona kabarabara gaka andũ acio matigakuohera tondũ magakwĩra inũka na barabara ciaku na nĩ wega kũmenya atĩ ndirikana kanini kega arakĩte mabarabara na njĩra nene mũno kũrĩa Kĩeni na kinya karĩa project cia dam no rĩrĩa athire alongside na andũ mamwĩrire tũkũrehe mũndũ wĩtagwo Cieni haha reke tondũ ihinda rĩ no tũratwara koguo nĩ wega tũroage sign of the time na nĩguo kwarĩria andũ ambunge arĩa a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ndĩmere ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩa rĩtagwo rĩa kahĩndĩ merũka it's a divining moment ihinda rĩrĩ rĩgũtũra thĩinĩ wa history na nĩ wega mwĩtananĩrie mwena ũrĩa mũtakakorwo mũkĩorotwo nĩ andũ ona angĩkorwo kũhana atĩa ona angĩkorwo hihi mũhetwo indo ihana atĩa tondũ indo nĩ njũĩ nĩ mũkĩhetwo nyingĩ indo nĩ njũĩ nĩ mahetwo nyingĩ no reke ndĩmwĩre indo ciothe menyai no iria cianyu
tondu akorwo ni ndebani mũrakiona ni arayũka na indo na andũ ũrĩa ũngĩ na no wega indo ona Wanjikũ ngũmwĩra cia mũkinyĩra rĩ ndithikagwo na mĩguongo nĩ ahiũkie mĩguongo koguo rĩ ũngĩthiĩ indo ũcemanie nacio niĩ ndigũkũgiria no mũsimamo ndwagire kwendia mũsimamo atĩ tondũ wa indo koguo niĩ ngũria andũ aitũ mahinda maya Gachagua arabatara ũteithio ĩtĩkĩrai gũthikĩrĩria mũgambo wa andũ na mũthiĩ mwĩke kũringana na ũrĩa andũ mũraigua mũgambo wa wekiuga na andũ matikariganĩrwo nĩ kawega kamwe meka tondũ o matigũka mbunge maikie kura no we nĩwe matindĩkĩte hau ũtuĩke mũgambo wao reke maigue mũgambo wao ũndũ matekwĩrira rũciũ no rĩho rĩa kwa ngũhoya mũndũ gwĩtwo Maina tondũ andũ aitũ agĩtarũ mangĩregana na ndeto ĩno namba itingĩoneka icia kũingata Gachagua itingĩoneka icio namba itingĩoneka no ithuĩ andũ tigai kũhamũrithio na tigai gũtindĩkĩrĩrio ndĩramwĩra kwĩna rũciũ yes na gũtirĩ handũ gũkorwo atĩ it is critical we no gwĩthurĩra harĩ ũkwenda gwĩkara mabuku-inĩ tondũ itua rĩaku nĩ rĩgũtũma na ndĩrakwĩra ihinda rĩrĩ I still appeal to them menyai ti ihinda rĩrĩa rĩragwo atĩ rĩa gũthaka haha nĩ tũhiũ tũnore na we nĩwe wa mbere atĩ kuoya ihiga wambe uge nĩ ngũmũringa rĩa kĩongo ĩtĩkĩrai kwa gũtaranĩrio ndeto-inĩ ĩyo. Thank you. Reka tũgĩtukirie nĩgetha tũgĩcoka nĩ gũkũnengereria Moro Governor na nĩgetha no tũgũka cia public participation ĩno ya mũthenya wa rũciũ tũmenye mheshimiwa maramitwarithia atĩa ndĩgwa indo ikĩrĩnge cia gũtwarithia mũtaratara ũcio na mbere na ndĩgwa ningĩ kwĩna threat ya security nĩgetha tondũ kũratuĩka kũrĩ andũ mehotoreirie arĩa angĩ tũramũrĩka ndeto cia ũrĩa maũndũ ma kĩrĩma na ũtongoria wa kĩrĩma ũgĩtariĩ na ngĩũka ngũkũrehera mbia kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 17 na ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe harĩ ithano na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbia o box ĩna mbeca na no wone ĩna ngiri 500 nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 17 na ngiri ĩmwe box nĩ ithano cagũra ĩmwe gũka na mbeca tũgĩcokererie na governor Ferdinand Waititu o ũndũ ũmwe na mheshimiwa James Gakuya mũmbunge kũrĩa Embakasi tũgĩikĩria nĩ tũroka ndũgathiĩ kũraihu. TV kiugo kia Ngai nĩkĩo hinya witũ na tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatwĩkĩra maũndũ manene twĩna hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na kũmũgoca na nĩkĩo Apostle Teresia Wairimu Jenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani acoketie mahunjio make TV-inĩ ya Kameme TV nĩgetha tũgĩe na riri mwerũ wa Jehova. Apostle nĩ aragwĩta ũnyitanagĩre nake hĩndĩ ya church service thĩinĩ wa Kameme TV mũgayane kiugo kĩa Mwathani. Service ĩno ĩrĩgũkinyagĩra o kiumia thaa 4 nginya thaa 5 rũcinĩ. Nĩ tũcemanie haha Kameme TV tũigue maũndũ marĩa Jehova tũharĩrĩirie tũkĩreherwo nĩ Apostle Teresia Wairimu wa Synagogue of Hope Church Kasarani. Gĩthomo kĩega nĩ mũthingi wa mwana wothe kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Wenda college ya kĩrĩu ĩna mũthingi mwega, rehe mwana Span Institute of Technology ĩrĩa ĩ mwena wa Keno Town. Gũkũ Span mwana athomithagio technological skills, akoima njorua ya kothi ĩrĩa arathomera. Ũkawĩyandĩkithia rĩu October intakes irathiĩ na mbere. Athomere kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kũhetũkĩra KTTC. Igeranio nĩ cia NEC. Macerere Keno Town, Murang'a Highway o mita 100 kuma OJ Restaurant. Kana ũhũre thimũ 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skills, hands and innovative mind. Agĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria Kameme TV